Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kamĩtĩ ĩno na maobitha a ministry ya iganda kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Naivasha, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ũrĩa nowe mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya augĩte kumana na rĩera rĩtaragĩrĩra onjoria gũkũ bũrũri-inĩ ta ndoco cia magoti, thogora wa igũrũ wa maguta na thitima nĩ maũndũ mararehera bũrũri ũgwati wa kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra, kuona kambuni nyingĩ nĩ ithamĩte na ikahinga mawĩra. The first thing that is killing our industries, one is industrial power. We must work a solution. How are we going to deal with our industrial power? Because one, we cannot compete with Ethiopia. We are at 20 when Ethiopia is at 3. How can we compete? Every investor wants to invest where he can also reap back. You must put incentives that can sustain that particular manufacturer here. Today, they are still moving out. It is only, and the reason is one, the area environment is not favorable. Mabũrũri marĩa tũrigainie nĩmo makoretwo magĩtahĩra mĩeke ĩrĩa ĩrorĩra bũrũri wa Kenya ya aigithia, kamĩtĩ ĩno ĩkĩũria president kũmũrĩka ndeto ĩno. And that's why they are moving to Uganda, to Tanzania, and to Ethiopia, just neighboring. Because one, at the end of the day, a manufacturer, an investor must look for what the cost of production. Because the cost of production, if it does not give you a loom of profit, then you must go where you can make profit. Because you cannot run a business that actually you are earning zero out of it. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Juma Muhwana augĩte ona gũkorwo thoko ya bũrũri ĩihũire indo cia mathara iria irahĩtahĩtana na iria ikinyanĩirie ikĩro na ikarĩhĩrwo magoti nĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ aigithia. So for example, the alcoholic beverages, beer and spirits, that's where we have the biggest problem. But we also have counterfeits of medicine, and we have counterfeits of spare parts. But what we are saying is, and these counterfeits have a problem. Because you see, if you are using a counterfeit drug, let's assume you have diabetes or hypertension, and you're being sold a fake product. It means that you are thinking you are solving your problem. Muhwana augĩte rũhonge rwa wendia wa ndawa na njohi nĩcio ihutĩtio mũno nĩ thĩna wa indo cia mathara na cia kũhananio. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.